Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muremi wa maundu maingi Yohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda Aria baba muria horo na iritũ baba muriaga na ciana cia ngenge Ndiratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani Roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria Roho tũthiĩ nake Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako na Jesu nĩaramakaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa Kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Mukona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ Nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ Oro ndĩmoĩ merire matingĩtigana Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ Na arĩa mamenete Roho makahĩa nginya tene Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Aria baba mũrĩa horo na irĩtũ baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo maeni
gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatinia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. No mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnogamĩte yukai tũrũhiĩ, angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, waheirwo Roho cio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho akamuguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
tũmanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwa we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya